Tunageni haha. Karibuni karibuni. Nyingerete moyoro. Moka. Nyingerete moyoro. Karibu. Ini bodo kana goko. Ndureto. Ko tugeithie. Uko tena thoni. Uka tugejeshi. Uka gejeshi. Ndio ko tugeithie die. Come and say hi to us. Ina irimu aho uguo. Gira mwena uyu. Eni. Ora waku. Eni. Karahari uguo. Karahari uguo. Edi. Tiriri njuki. Na ndore itherũ. Eni. Eka gwire. No ria woigaga. Ndauga atiriri. Muikinio kake jeci. Atena guoya. Jeci ndiri guoya. Jeci ndiri guoya. Tutariria wega riu no kana mugeni. Mugeni ndoka nake ono mutumia wakwa. Eni na ndo cokie. Aborekia we kuga introduction wega. Ndirauga wega kuga atiriri. Wetagwo atiriri twakubatithio nu. Gwire, gagurie. Tetera andu aya, etagwo Agnes wa irimu. Nĩrake mwĩra ũguo. Mũrĩgero reri. Ngĩtagwo wa irimu. Na nĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ. Kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Nyambia kũmaki territory. No njũririe atiriri, kĩũria kĩrĩa ndingĩũria. Rĩu mũthuri ũcio rĩu arĩ kũ? Gwake na ciana ciake na mũka. Ciana cigana? Ciana 3. O kũmananga. Aca, ananga nĩ gwitũ. Rĩu atiriri mwena ũrĩkũ? Mwena wa Nyeri. Ũguo arĩ o muoyo. Arĩa muoyo ndakuĩte. Rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngatherenda. Ngoya moko igũrũ. Ngauga niĩ ndikahika. Kũringana na marĩa ndũngĩte na marĩa ngereire. Nĩ ngereire maũndũ maritũ mũno. Nginya ona andũ itũra magatherenda makoragia kaĩ mũirĩtu ũyũ atarĩ kwao. Nĩ kuona maũndũ marĩa ndĩrekwo. Rĩu niĩ ndĩrakinyĩte handũ ngauga ndikahika. No ndĩracoka ndĩreka mathabu ndĩrauna atĩrĩrĩ. Ndirĩ mũndũ wombĩtwo aikare arĩ wiki. Na rĩu rĩ, niĩ ona handũ ha gwetha mũndũ kĩrĩa rĩ, kaba njethe njũkĩ. Rĩrĩa ndonire njũkĩ mĩtandao-inĩ, ngĩona master, na ngĩona kamũigua. Na ngĩona njũkĩ. No niĩ ndeka mathabu rĩ, niĩ ngĩona njũkĩ tarĩ we mũngĩhotana. Tũngĩhotana. Nĩona ta mũngĩhotana. Njũkĩ we nĩ ũrĩ wakorwo na mũndũ hĩndĩ ĩngĩ. Acha, ona ngĩũria acio mayo kũu na makwĩra kana ndĩrakorwo na mũndũ. Kwĩ mũndũ hihi ũngĩgĩcera akorererwo Wairimu kuo. Acha, nĩ angĩũkĩte nonete mũndũ ũngĩ kũu. One. No tũrarĩa tau nĩ ndĩte. Nĩ ũratubĩra? Gũtirĩ mũndũ gĩa gũtubĩra. Yo nĩ kaida ya mũndũ wothe. Tũgairu mwana ũrotwende akĩrĩ ora. Nĩ akorwo tũindeire mũno. Wakinya rĩa arakĩra ta master. Ndũkĩnyita mũtumia ũyũ ũgeni no mwĩre rĩu aigue mũciĩ na gũka. Aigue mũciĩ. No mwĩre ona ithuĩ no ho tũrorete. No tũrorete ona ithuĩ. No tũrorete. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩko wakwa nĩ tinamba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo gwa Karanja MC Mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ na nĩ wega ngũrikanie nĩ atĩ
thabarä ä no ä koragwo rå gamä ni Promito makwäraga nä hinda rä aku rä a kå ira na må ciä nä getha å gä e na må ciä waku nä getha onawe wä ikarage gwaku. Can you imagine Promito marakwenda rabatara gå korwo wä na mbeca ciothe rabatara kä ndå gä tagwo 30% ya mbeca icio rabatara na Promito tio makwäraga nä mbeca cigana 30% å renda ya mbeca cigana. Promito makwäraga atä å ka gwitå å tå re wenda gwaka nyå mba ä hana atä a watå renda gwaka nyå mba ä hana atä a rä amba å hingå construction account. Wahingå construction account rä u tå gatara na mathabu nyå mba ä no yaku rä å ramä aka kå na tå site visit tå gatara ä ngä kå hå thä ra mbeca cigana twakwä ra angäkorwo no nä nyå mba å renda gwaka rä ndå kä reha 30% wareha 30% rä ithuä tå kambä rä ria mwako na tå kagwakä ra rä ithuä ici ingä å rä hage o kahora tondå ithuä nä ithuä tå kå implement project ä yo nä tå kwenda gå kå ririkania gä tä o kä nene må no atä kaindä-inä gaka twä mweri wa må gwanja nä tå rahe offer ä njä remwe yakwa nä karä andå arä othe maratwä rora nä getha ithuä mafans na arä othe matwä roragä ra magä na mweke wa gå korwo makä gä ra må ciä å guo nä kuonia atä o mirioni ä mwe wekä ra either nä tåragwakä ra kana nä å kwenda tå gwakä re twakuongera ciringi 100,000 na ä rakinya mweri å yå mweri wa July mũico-inĩ. Take advantage of the season na nä getha twambä rie gå korwo tå gä hamwe nawe ũrabatara kå hå ra thimå 07295656 waranĩrie na ithuĩ ũtũre wendaga gwaka nyũmba ĩno mendaga gå mä akä ra kå na twambä rie process yaku na nä njå tå korwo tå kwä nyũmba nyingä rä tå korwo tå kä heana na twakwakä ra nyũmba nä tå kå hea kahinda ona kanene ka mä aka ora må gwanja nä getha å rä hage oro kahoraga handå ha kå rä haga mbeca ciaku landlord å karä ha Promito må ciĩ å gakorwo wä waku. Na må thenya wa må thä twä na CEO wa Promito thä inä wa gä ikaro gä kä Mr Jimmy Kagoni. Horo waku Jimmy? Maga muno ngwenda kå geithia eroreri othe tabarä ra na ngå utaramba kå mageithia we å hana atä ora må ndå å rorä ra ndeto ngwenda kå geithia eroreri othe tabarä ra ä no ngeithia customers aitå othe a Promito harä othe mwaruma na ndä må cokerie ngatho må no especially aria mukuthia na mbere mukigwetaga wira uria twana murutira kana wira uria turuteire andu aria inyu muwi kana uria muonete to Primrose turamwakire nyumba ni atodaire client yeri onana gucia na tumaingi muno ritari ni atutumire ri gucia na tumando ni ona andu aria manjiraga tareke taru guthomere haha ugu warikia ngithora ni gutirangagia muno ya kabura kagatire hadafu gatumenyaga CEO ariga ba ijo bira hadafu tijo bya ngwe turi komenda gone andu ingi na ingi oni aria twana rutira wira kana mundu we he mundu turakira mundu umegie kuri andu muthemba tocio tucemanagia na waingi muno kaigwa uga na ni ndaheo namba cianyu ni mundu fulani uguo tari we aranyandikiire ira aranjira hi, I was recommended very high about you and the company. I want to use you to build my house in Juja. Can I give you a call? Ndamwira no twaranirie njamanagia na andu muthemba ucio muno na ona sometimes na nijo ya thimu ciaku ni ndoroya akimatariria tondu maiga matirakura tondu ringi ukire busy ri kagicokereria kindu ndimera matikandumire ni mbeca batume kuri ibatie gutumwo so tukwenda gucokia ngatho muno na ngeithia eroreri aitu othe hamwe na customers aitu Promito haria hothe muri na nä tårathiä na mbere tå kä må ririkanagia atä twä na ofa ya bata må no. Ofa ä no nä atå wona wahingå construction account tå rä a må koretwo må gä tarä rio tabarä ra-inä ä no wahingå construction account å coke wä kä re deposit ya 1 million na ithuä ta kambuni nä tå rakana ciringi 100,000 uguo statement yaku igathoma atä waruta 1.1 waruta cire igiri igathoma 2.2 waruta ire ithatu igathoma 3.3 iri ta njira imwe ya iria tuikarite na management ya kambuni ithi tukauga ati ni tukwenda guteithiriria andu aria maraka nigetha ndukaigwa getori wiki na gutire kundu gutakoragwo na offers cia muthemba tocio nigetha ndukaigwage wira ucio ona no ku motivate mundu exactly ni ndakwirire ene mweri ukane last month ndiragutwaraga nyumba iria ciothe turaraunchaga mweri-ini wa May June last month nyumba ta 28 iria turaraunchaga na riu acio ni makambiriria kuhe nyumba cia kuma September December January acio riu ni mundu kwambiriria guikara gwake na ndirakwĩria mweri uyu ndĩrenda guthii ngikuonagia na irio iria turathii tukihandaga oba kundu na kundu na ingi nyingi andu manona oro ni na ni ndaigwe hinda yakwa na ikinju ni uraigwa piu uguo tũrokĩra andu badega banju bajikarĩte haha ũguo rĩ
ukiara higa rĩrĩa kĩragwo nĩ hiti we igehera rĩkarega kwehera kĩmera ora kuigua rĩ nĩnjũĩ nĩ waigua hiti ĩgĩthiĩ ora kwehera njũĩ nĩ waigua rĩu ndĩraigua season yakwa ndĩngĩjua rora tondũ mũndũ he thayũ ũgĩa wa kũmenya nĩ wagĩa gwaku na wa kũmenya atĩ nĩ wasetwo I think nĩkĩo atuĩkire nĩ one of the basic needs nĩ gũtigĩrĩra atĩ wĩna handũ hangĩ twaku na tondũ andũ aingĩ nĩ magũrire share mũno andũ aingĩ ona nĩ moĩ nĩ kũ mangĩenda gwaka andũ aingĩ ona makoragwo mebangĩte mũno rĩ it is so easy all you need to do no gũtwĩra ũtwĩre gũkũ nĩ kuoratanya we gwaka wana watanya gwaka rĩ kũu kũngĩ tũtigĩre twĩgie na maũndũ macio mangĩ tũgũthondekere cost ya BQ tukwĩre ĩgũka mbeca cigana twĩka mathabu nawe pole pole we are with you get 30% na ithuĩ tũtigĩre mũrigo wa kũmenya nginya ku implement the project itself na kũmenya 70% kũrĩ andũ aya othe meraga atĩrĩrĩ andũ aya othe wonaga gũkũ tũkĩnengera macabiri gũtirĩ kũndũ kũngĩ twambanĩrĩirie mũtaratara kau ndaigua matarĩria haha ũhũre thimũ ũhingũre construction account tuthiĩ site visit twĩke mathabu twĩke BQ ũrehe 30 tukue 70 ithuĩ twambĩrĩrie wako na ciothe no wega no tũgwakĩre tũkwehererie mũndũ na tũmera 30 ni minimum no ũreite igana exactly so andũ aya othe nyũmba ici ciothe tuonanagia haha na imwe twanonania tukiambĩrĩria tukonania tukĩrĩkĩrĩria kũrĩ ingĩ twananagia gatagatĩ-inĩ nĩ hĩndĩ rathiĩ na mbere nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ kũrĩ andũ kwĩ kũndũ na njokerie ngatho mũno kũrĩ arĩa hihi nĩ hĩndĩ tũreka BQ arĩa angĩ nĩ hĩndĩ tũreka drawings nĩ nyonaga magĩũka gũcemania na architects aitũ kana rĩngĩ ũkaigua me Zoom meetings marĩ Zoom meeting magĩthiĩ through the process ya drawings ihana atĩa o harĩ stage yaku igikorwo ĩrĩ kũrĩa angĩ nao njiguaga me Zoom meeting me run committee na nĩ ngwetaga ũguo nĩgetha mũndũ ndakaigue rĩrĩa rĩtwa run committee ũrĩka kwĩna mũcemanio ũngĩ na andũ moka nĩ wĩtagwo rĩngĩ Zoom meeting nĩ ũgoka run committee nĩgetha account manager waku akũrepresent wega nawe ũkorwo ũrĩ ho andũ aigana ona makomenye thĩinĩ wa credit committee tondũ nĩ tũrĩ credit committee yendaga kũigua atĩ wĩtagwo Ngũgũ wa Karanja ũrenda tũgwakĩre nyũmba yaku BQ yaku ĩrokire mirioni 15 ya nyũmba yaku we nĩ ũrutĩte mirioni 5 rĩu nĩ ndutĩte mirioni 3 na nĩ njĩtĩkĩrĩte maratathi macio ũguo rĩu kambuni ĩragwethera mbeca cigana mirioni 10 ũrĩ tũrĩhaga atĩa mbeca icio ũgagĩtarĩrio ũkauga atĩ ta rĩu gũkũ rĩ nĩ thũkũmaga ndutaga wĩra niĩ kũna na mũtumia wakwa arutaga kũna na ũngĩrũthĩrĩria income itũ ihana ona na ithuĩ no tũhotage kũrĩha ciringi 100 comfortable ta rĩu ona kũrĩa hihi njikaraga rĩ ndĩhaga mbeca cigana ona nĩ tugĩte ona tũngĩkĩongongerera icio rĩ tũrenda kũgĩa at least gũkagĩa andũ erĩ kana atatũ ũguo marakomenya nake mũndũ ũrĩa ũkũrehete ngwĩra mũndũ ũrĩa bata mũno nĩ account manager ũmũhe as much information as possible tondũ nake aroka kũrepresent andũ angĩ aroka kũrepresent kũrĩ andũ angĩ nĩwe wamenya twauga atĩ arenda marangi mahana atĩa auga arenda tairo ihana atĩa rĩu ũrĩa mũraria nake mũno nake arĩ kũndũ atwaraga that information tondũ tuyo ũrathiĩ ku implement wĩra wake no kũrepresent andũ acio so nĩ tũrakĩra andũ ĩtĩkĩra unaguo mwaka ũyũ tuĩke nĩ waku wa gwaka na no ũkorwo tũgaka next year no wambĩrĩrie rũgendo rwaku ũmũthĩ ona kũrĩ andũ njũĩ tũrakĩra mwaka ũyũ no rũgendo rwao mambĩrĩirie 2 years ago akĩhingũra construction account agĩcoka agĩtaimwo akiuga nĩ ngwenda kwambĩrĩria gũthiĩ o pole pole na njokerie andũ a kũrĩa Germany ngatho mũno ndimenyete kagwĩ na kĩhuhũkanio tondũ ngwĩciria nĩ season yao yũkĩte gĩkĩ nĩ maraka mũno that is very beautiful nĩ tũragĩcokia ngatho mũno andũ a kũrĩa Germany thank you very much ntondu wa heani wanyu Hilda Muthoni akoragwo kure mwena Australia ni anjirite ngugeithie muno welcome ni aiki ndenda kweka bucere ndikabe mesho ya kwibanga ndenda kwira Ngai ni atigiti atumia ri kwira atumia Ngai riu tukinya hano tukihinguragira thimu nigetha andu mambie kuria ciure tena ndagitari Nyathio na tata wa na Pastor Sum mutumia akoiga atiriri akahura thimu akaiga riu ri weri and just true stories not exaggeration we ni monanaga na mutumia na muthuri wake kimwiri almost maita ta matatu kana mana per week no mutumia ni akoragwo na kiha muno kahinda-inĩ karĩa gake thikunya to ora muthuri wake nĩ arateceka rĩu oragia ndagĩtarĩ ingĩka atĩa so you know I want you to understand did I want the concern na andũ acio me 58 years and 48 wewe with that ora katoracunga
ndenda kwira atiri ndi hari ndagikeno mbere yaku yes conversation you twamberagia sad mitambo yothe kirite ki mutumia na miaka 48 na muthuri arorete 60 ikero ki mbere yaku arikia gwakari gucia riu ni kanyumba kega ni kanyumba decent and second share our own design actually riu ni uronire last week uronire no you can to have a 4 bedroom house by the way actually to have ngite 4 bedroom mwako by the way to have ngite 4 bedroom kuria roiru kamaxi to have 4 bedroom hare kamaxi hari ngitwa have iyo yari 3 bedroom to have ngite ve shigano na mwako uyu anyway mundu riu nowe gwithukia akiona uria angifanga karibuni tuna ageni haha karibuni nyingirete ndi muiyuro imoka nyingirete ndi muiyuro karibu imo ndo kana guku ndu retwo ko tugeithie uko tena thoni uka tukejeci ndio ko tugeithie die come say hi to us ina irimu aho guo kira mwena uyu eni ora waku eni karari uguo edi tirire njuki na ndore itherũ eni eka gwire no ria woigaga yauga atiriri muhiki oka kijeci atana guoya no jacindire guoya ningĩ wa irimu nĩ kengwire matua no ni ma mundu na mundu egutwitwo no nginya maundu makiagirire ni ndunganite na irimu ukorwo hiki wa kauri twira twageithanirie tukumu wenda kuondire no mugeithirie irimu nĩ ndamugeithirie no twageithanirie tuku muno na nĩ twarĩana ũgu muno na nĩ hĩndĩ ũyũ arauga ndĩrarĩhagwo nũ ũguo no reke njũke rĩu agĩka introduction wega introduction tũtarĩrie wega rĩu no kana mũgeni mũgeni ndoka nake ũyũ nĩwe mũtumia wakwa ĩni na ndũgĩcokie amborikie we kuga introduction wega ndirauga wega ngauga atĩrĩrĩ wetagwo atĩrĩ twakũbatithio nũ ngwĩre ngekũrie tetera andũ aya etagwo Agnes wa irimũ nĩ ndakĩmwĩra ũguo na ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ ndĩmwĩraga video-inĩ andũ matingĩciana andũ mahanaine rĩu no mũrakĩmuona no ũcio rĩu mũtumia nĩwe ũyũ nĩ ũcio ĩni no amũgĩrire ĩni ndamũgĩrire nake akĩnjĩtĩkĩra ĩni okay hey congratulations nĩ ũgeretie mũno ĩni no na atarĩ mũtũti nĩ mũthaka mũno ũrĩa oigaga atĩ irimu atĩ mũtumia wakwa nĩ mũthaka mũno andũ othe marĩona makemera na ndaĩtĩtie mwakiona tarĩ guo amongera mũtumia ũcio ndona ngĩthina na mahũri maya ma nanja auge mũni ũyũ no etĩkĩrwo auge nĩ mũni igũrũ gũtirĩ ũngĩrega aca Wairimu karibu sana. Thank you. Nĩwe wĩna njamba ĩno? Ndĩ na njamba ĩno. Njũkĩrĩ mũikaranĩtie kahinda kaigana atĩa? Ndagũthiĩ mũno nĩ tuge ta cimia yathira nĩ wathira o mweri gatuge ũguo mweri Karani tũtininĩte mweri tũtinĩte ũrehe indo igana atĩa kiumia igĩrĩ nĩ cimia hau wonjoherei maũndũ marĩa mũndũ ũyũ onete nĩ cimia igĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtariganagĩrwo arona cimia igĩrĩ kwa tarĩ mwa cimia igĩrĩ ona tarĩ What are you doing? So, this is
Kahorera wego merite tandatu. Kora gwakire torube uyu araturare bandathi batheri riu kurugira ni urugire irio cia mbere kuria wega gari ile cia rugo no irimu ndigo cio ile aturite gwa karithi riu ni ari irio wega onora gwika ri turatukania toru mare thi mwagi ukahau matha ma kiroko turaya ta coba breakfast turaya mandathi yakwe kaida mundu akoigwa na atukanie ngano ndio mandathi ni ngano ni mundu cio no igwe nderaria wega yaria wega ndakwira matha ma kiroko ni tondu guku kungi no ari no urari indo cia kawaida ni okay riu ndina ciuria abojita iribo geri thini wa family ndoro kwa irimu wa mbere karibu sana thini wa muci uyu Thank you. ni ithuĩ tũtũrĩte na mũndũ ũgwĩtwo Justus na nĩ twakena mũno nĩ kũmenya nĩ yakĩgĩire na family na rĩu ngwĩciona nĩ tokĩrĩ wa family ĩyo tondũ rĩu nake etagwo wa Wairimu nĩ yakwĩrire ũguo etagwo wa Wairimu Njũkĩ okay ndiũĩ Njũkĩ etagwo Justus Njũkĩ wa Wairimu okay mamu etagwo Wairimu na no igwa aracokirio kuhikia Wairimu ngwĩcia rĩtwa rĩrĩ rĩakĩrĩ rĩa nyũmba na nĩ tũrĩa gũthi kwa mũthitima ona ti rũkũngũ nĩ Njeri na rĩu mena wa Njeri Ugenere tore gĩgũthiũrũrũ na kĩrathimo kĩo so karibu sana nĩ ithuĩ tũratũrĩte na njamba ĩno na nĩ ũgĩkĩte wega nĩ gũka kũmĩtirithia na kũmĩikaria rĩu ndigwĩciria rĩu ndoneka tarĩ na heho rĩu heho ĩtigĩtwo gwaka mũigua ona nĩ wega twĩre Wairimu atĩrĩrĩ tũtiamenya Njũkĩ nĩ arĩ na mũndũ hihi tu nĩ mũndũ ũyũ ndĩ athera tito ũkaga rĩrĩa rĩngĩ ngĩona mũndũ ũyũ mũtherere atherete ũthiũ no tũra mĩromo tũkora rĩracaina tũkora mwanake ũcio aikarĩte wega mũno you know nĩ hena change nene mũno yonekanĩte karibu sana gũkũ gwitũ ũrona kũhana atĩa Kwanyu ti kũru ndĩrona nĩ kwega na kwĩna andũ ega na andũ endia andũ na nĩ manyitĩte ũgeni thank you okay ũguo nĩ ũraigua wĩ kũrĩa kwagĩrĩire okay no wega kũmwakicira ũmwĩre gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũrathũkia ũyũ mũndũ ndarĩ mũndũ ũngĩ nĩwe Njũkĩ ndarĩ ahikania ndiũĩ kana nĩ arakwĩrĩte ũguo nĩ aranjĩra ũguo na nĩ ndĩrakĩmũ understand tondũ mũndũ ũtarĩ wahikania rĩ ndũĩ ona twĩ nake arona tarĩ ũrĩa hihi arĩ mbere rĩu no nginya tũthiĩ kahora ikinya gwa ikinya nĩ araguthũka mwe hihi nĩ agũgĩikara akona tarĩ ũrĩa ararĩ ndaramenya aingĩrĩra ihenya gatagatĩ ndaragĩ mathiĩte raundi-inĩ ĩno nĩ woko rĩu rĩ mũndũ nĩ gũbundithagio maũndũ Njũkĩ ndikanathi ua mandĩko meragwo maũndũ matarĩ mono maũndũ matarĩ maiguo nĩ mũndũ nĩmo Ngai atũigĩire ithuĩ atheru nĩjua rũbenji wa rũkĩinwo ndũkĩrĩ mũtheru rĩu we ndũkinyĩirwo nĩ wega mau rwĩmbo rũu taka rũitũ nĩ gĩthae kana nũ ndiarikana taka nĩ gĩthae kana nũ manyĩrĩrĩtwo thĩinĩ wa mabuku ma kĩroho rĩu atĩrĩrĩ o rwĩmbo o nyĩmbo kũrĩ mũndũ rũkoragwo arutĩte nĩ gĩthae ũrutĩte rũu kana nũ mabuku-inĩ ma nyĩmbo cia kĩroho rwandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ nyĩmbo ciothe o mũndũ nĩ arĩ ciake iria mainaga tũkĩiguaga matũgocaga na tũgakena mũno tondũ nĩ amahetwo kĩheo kĩu gĩa kũũmĩrĩria andũ rwĩmbo nĩ rwa gũtara andũ na kũũmĩrĩria andũ before maybe Jimmy ũrĩtie Wairimu ciũria cigana ũna rĩ ndũgĩtũgeithie Wairimu kwĩna andũ matwĩroragĩra mageithie makĩigua ũrĩa waragia na ũkĩmere wĩtagwo atĩa mũrĩega eroreri njĩtagwo Wairimu na nĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere nyambia kũmaki territory
Rĩu haha ikarĩte nĩngwenda gũcokerwo ciugo ta iria ndacokerire hĩndĩ ya kahũni haha Wairimu aikarĩte nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo maikarĩte no rĩu nĩwe wĩho na nĩwe waikarĩra gĩtĩ kĩu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Wairimu nĩ ũroragĩra tabarĩra citũ ndĩroragĩra wambĩrĩirie gũtwĩrorera rĩ ndambĩrĩirie kũmwĩrorera hĩndĩ ya Njũkĩ nĩ ndonete kĩambĩrĩria biũ ngĩcoka ngĩũka hĩndĩ ya Mũthitima ngĩcoka nĩ ndĩmwĩroreire hĩndĩ ya kwa Master na gwa Kamũigua mũgĩakĩra Kamũigua mwisho rĩu ndĩrakĩona video ĩno ya gwa Kahũni Karo na Kahũni no ndĩrathi ngĩkĩonaga tũngĩ ũguo ũrarehe na nĩwona rĩu ũkoretwo ũgĩtwĩrorera throughout rĩu rita rĩaku rĩa mbere kuona Njũkĩ wamuonire TV-inĩ kau ũguo tũindo twĩ gwakĩ nĩ weciririe ũndũ wamuona niĩ ndieciririe ũndũ tondũ ndarĩ mũndũ confused no thutha wa gũikaranga ngĩkira ngĩona anga thĩno rĩ kaba wĩrorere mũndũ ũkorwo na mũndũ ta Njũkĩ kaba woe mũndũ ta Njũkĩ mũtirithanie handũ ha andũ angĩ rĩngĩ mũngĩgĩa ndũgũ no matirĩ na wĩra waku kana rĩngĩ ona matigũgũtĩkĩra advantage nĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ kana nĩ ũndũ ũrĩa ũikarĩte niĩ ngĩona ona kaba onokorwo na ndahoete Ngai mũno kera Mwathani niĩ okorwo nĩ ũkahe mũtumia mũthuri ndũkanahe mũthuri wa mũndũ niĩ ũkahe mũthuri wa onakorwo arĩ kĩonje nĩ ngatindĩka harĩa ndaiga ngamenya no niĩ ndĩũka kwanũra ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ gĩkuhĩrĩria we ndũenda gũkũigua nĩ wathũkia mũciĩ wa mũndũ ndiendaga kũigua nĩ ndathũkia mũciĩ wa mũndũ na no igua Jimmy ariga atĩrĩrĩ Wairimu andũ aya monekaga rĩngĩ rĩu me very smart rĩngĩ nĩ CEO rĩ no bakomera andũ aingĩ mabĩte thutha kĩari ngwendo wakwa nĩ iki nĩrĩkĩ wandora ũguo ũngĩra mũndũ akĩrorwo nĩ mũndũ mwega akiuga atĩrĩrĩ ndingĩenda mũndũ wakwa itekwenda gũthũkia kĩhiko kĩa mũndũ which is very okay rĩu ũgĩkĩona nĩ tũgũcoka hau ũguo kwanyu nĩ kwa Wairimu gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Kagumo-inĩ Mathioya Jimmy nĩ wĩ kũu Kagumo-inĩ ndĩmĩoĩ kũu nĩkuo gũciarĩrwo nĩ ũgũthoma ngwĩka rũgano gakwa nĩ kanene no ũtũhe tũthikĩrĩrie tũi kanene karũgano gakwa tũtahutĩrie hanini nĩ wathire primary ndathire primary wakinya kĩrathi gĩa kĩigana kĩrathi kĩa mũgwanja hĩndĩ ĩyo kwarĩ na 8 kana gũtiarĩ 8 nĩ kwarĩ na 8 ũgũtiga kĩrathi kĩa mũgwanja mbeca nĩ ciaga hĩndĩ ĩyo kana mbeca nĩ ciaga na tũmathĩna tũingĩ twa kĩmũciĩ tondũ ndarĩ ona mami peke yake na mami arĩ mũrwaru na baba nĩ akoretwo nĩ akuĩte 1982 ũguo ona mĩaka ĩyo yothe kuma 1982 nĩ gũstruggle tondũ mami atũrĩte arĩ mũrwaru rĩu ona ngĩkinya kuga atĩ nĩ nguma karũgano kanene tũhutĩrie ro harĩ tondũ tũhutie nĩgetha rĩu ũtwĩkire witũ ndũreke tũkũmenye Njũkĩ nĩ akoĩ aca tũrakinya hau kwaria mambĩte gũcurikĩra marĩa menda njeci nĩtuĩga tũheo ũhoro tũheo ũhoro ngie ũramarairie matawa tagĩtaigua rĩu gũcoka rĩu nĩ atĩa kwaritũhĩra kũu tũgũkinyĩtie mũthenya akua 1982 ũguo na hĩndĩ ĩno ũrathoma rĩu we mũkũrũ mũrĩ o aiki tũrĩ o aiki nĩ maũndũ marĩa wagĩrĩ maũndũ tangĩhota kwaria kamera-inĩ haya na maciarĩtwo maraigana mũciarĩtwo mũrĩ anana wĩ wa kaigana mũciĩ ũcio wa gatano okay wa gatandatũ rĩu kuma hau nĩ kwambĩrĩria kwĩhang'ia na mũtũrĩre no ndakĩgĩte mũciĩ okay o nĩ ũkinya hĩndĩ no hike
ona ngihika ndirahika te tene ni ngurutwo thukuru hindi yo class 7 okay kau gasto niko turenda kuheana kau niko karitu muno turi gacokera kau ni gastori kena ruo haya ni tugithia mbere riu wi mucie gwaku riu ndi mucie gwakwa ni mukugia twana ni tukugia twana kigia twana twiri okay tuhi kana tuiritu tuhi okay no thutha wa kugia ciana icio ri although no mbere tondu nona thukuru ni kura ndorite ndorire thukuru ngiuga ni ndakigia mucii riu ni nguhota tondu ndahika ri ni nguhota guteithia muciari tondu riu ndamutiga gitandaini murwaru na riu rira ndaumire cukuru ngiura ri mami ni atigirwo na ruo tondu ndarega cukuru ndamutige murwaru uguo nani ari murwaru na hindi yo okay riu ni kuria ndathire ri my brother uria mukuru kuri na ni mukuru akuru biu ri tondu niwe wa gatatu gwitu ri nia korirwe bitterness na ndie na akinjira ingigacoka mucii no akanjura so de kwenda niona tawa tane kore kwagiri ni gutiga thukuru uthio kahike okay riu agitura njihitagira na ni riu ndathie kuria ri ndahikire ri riu ni ndaiguaga hinya wa gucoka mucii wa mbere ndatiga mami murwaru wa keri my brother ni aranjihitira riu ni nani ndahika kuria riria uria wahikirie mamenya uguo ri ni mambiriirie gutake advantage makimenyo ndagicoka ona tungituika ndira gwakurira ndena gwakurira ni mandecire piu kundesa piu ngigia nda ya mbere tugithie Nairobi muthuri ari Nairobi tugithie nake Nairobi ndina ndeo ya mbere ri ina mieri 7 ri muthuri ni ekire giko o Nairobi kariria amenyire ndamenya ri akinjira ndukunjuragithia ndukunjohithia Nairobi ngugucokia gicagi tondu ni uriuga akinjokia gicagi anjokia gicagi ni undu wa giko kithia kite ni ona gatari kinyirwo ri akiuragithi Mombasa ni ngitigwo ndi muritu ni ndakinyire ihinda ria kuheo mwana ni ndatecekire piu ngikiheo mwana ni ndanyaririrwo muno ni nyina na ngikiumiriria no ni ndakorire baba wao no baba wao ni andungataga muno na ni anyendete muno no nyina ndendaga kunjigua kana kunyona tondu nani ndathie kuu ri ni twanyitanire na ithe yani ngakorwo ni turaiguana na ithe ni njiukirio muno ni ithe no nyina uguo ona uguo na ni anumaga ciugo ingi akiugaga ni ndiratunia baba akaga kurehe mutu tondu ni ndaruga ri aigua ndiramunengeria kiria ndaruga aya ni ndaikarire mieri ngikara niguo ndaheo mwana ndi nyiki muthuri ndoi ari o Mombasa acokire guka thutha wa mieri 4 mwana na mieri 10 no igua riu iteceka riu riothe ria mweri wa mbere wa keri wa gatatu ona ndoi nginya mwana orio wika ndio nyika muthuri ni agiukire na tugiikaranga tuikaranga ri riu nyina no kundu wa kunyarira muno ri ithe ni okire akindiniria kanyumba tondu yari nyumba nene ya mbao na yari na rumu nyingi ayuka akinjiraga riu maituri rugagira haha nigucoka guthie tondu arugagira kuria kwa nyina ndathi ndahagira irio cia mwana nyina agateng'ora akahagira githeri na ringi irio cia mwana ti heu ngoya ngathie kwa baba munyinyi kurugira kuo muru wa nyina na muthee ni muthee ni onire ni ndirateceka akingaira karumu akinjira riu rirugagira haha tumaundu twaku rikagira haha ni kanyumba kari kanini uguo karumu kamwe ni ngihinyaniriria muthuri ni agicokirie agiuka akiuma Mombasa akora mwana ni aciarirwo tugikara nake nirio muthee anjirire ukamaitu nguo nie muti uyu haha ri ungietha mbeca ri no wature uke nguoni hari ogwaka na ngithi na ngionirio hari agwaka tiribo kiu he handu ndarutaga kawira ni ndambirie kuruta wira ndahiko uguo ni ndi mundu wa kwiyethera by the way ni ndicaguraga wira o haria ndona wira hau ndarutaga wira mutumia ucio waheaga wira ri
nĩ andeithirie akĩnjĩra nĩ akũngũrĩra mĩcumarĩ na nĩ akũrĩha mabundi na niĩ ngĩthiĩ ndahika ũguo nĩ ndakoretwo ndahanda kahũa na kahũa kau karĩ kanene na ngambĩrĩria gũtua ngĩthiĩ factory mũthuri oka ngĩmwĩra rĩu rĩ tũgũkua mabati factory tondũ tũtirĩ na mbeca nĩgetha twake tũgĩthiĩ tũkĩoya mabati na tũgĩaka na ngĩatũrithia mũtĩ ũrĩa na tũgĩaka twarĩkia gwaka rĩ mũthuri arĩ mũndũ arĩ nĩ mũndũ wa gũthiĩ haha na haha na haha ũguo ngĩgĩa ndenge ya gaka kangĩ rĩu nĩ ndagĩa nda ndaciarĩra kũrĩa kwa nyina mwana wa kerĩ no kanyũmba oro karĩku o kau niĩ ngũkĩhena tũmaũndũ itangĩenda kwamba kũgweta kamera-inĩ mau ũtekwenda kũgweta mũtikare namo tũmaũndũ itakwenda kũgweta tondũ nĩ tũmaũndũ twa ruo tondũ nĩ ndĩtũheanĩte o handũ hangĩ na nĩ ndakinyire handũ mũthuri ũcio gũtwarana ũguo nake rĩ twaikaranga ũguo nake nĩ acokire agĩka gĩko kĩngĩ tũrĩ o kũu mũciĩ na akĩnyitwo na akĩohwo agĩtwarwo thĩiniĩ atwarwo thĩiniĩ rĩ kũu ndarutaga wĩra kwa mũtumia ũcio rĩ tũkĩaria nake ngĩthiĩ ngĩoya rũni ngurubu-inĩ ciakwa ciothe ngĩkomba thirĩ ngĩthiĩ ngĩmũigĩra bodi na ngĩmũigĩra wakiri akiuma auma rĩ na mbere ona atathiĩte njera rĩ nĩkĩo ngũmwĩraga rũgano rũrũ rwakwa nĩ rũnene no rĩtwe hĩndĩ ĩngĩ wahona hĩndĩ ĩngĩ tondũ mbere ĩyo no ekĩte gĩko yani kũndehagĩra hiki nyũmba kũndehagĩra hiki nyũmba nĩkĩo ũramena thuria kaba waku wa iki rĩu njibiro wambia kũguora kũrĩa ivĩte nĩ nyumĩte handũ haraihu na niĩ nĩ niĩ ndĩtũirie niĩ nĩ niĩ gũthomithia harĩa nginyĩtie kũrera ciana mũthuri ũcio ndarĩ aya ikinya ona rĩmwe kũnderera ciana kana gũthomithĩria mwanake ũcio wa mbere nĩ thomithĩirie thiĩ nginya form 4 athomagĩra haha Kĩambugi na akarĩkia form 4 akinya form 4 rĩ nĩ twakinyire handũ nĩ ũndũ wa kũhĩtania na mũthuri ũguo rĩ niĩ ngĩamba ngĩthiĩ Nairobi gũthũkũma na ndio gwakwa ndirĩ ndĩrauma nĩgetha hote kuoya mwana ũyũ ndĩmũtware secondary ndĩmũtware boarding nĩgetha ndĩmweherie mũciĩ ũrĩkũ mbere ĩyo rĩ atanyitĩtwo rĩ he mũhiki arehete gwakwa na ndĩkuo na thiendana na mũhiki na hau rĩ ndamakaga arehaga nginya nyũmba na njũkĩ roi hau twakinya hingo ya kwaria rĩo ta icio no mũrĩkĩaria kũrĩa tũriaria inyuĩ mwahĩka inyuĩ mwandengeria rĩu nĩ cimĩigere nacio ciambĩrĩria kwenya nĩ andigĩtio ndĩramĩigua haha o ta mũndũ ũcio wa thimũ njũkĩrĩ ciambĩrĩria rĩu ningĩ gũthera rĩu ndeto ciraheanwo ndeto ciraheanwo inyuĩ mũndũ andũ a thimũ agĩcicio ona nĩ ndĩraiguĩra oroho na nĩ wega reke atũtare reke atũhe ũhoro ũrĩa onire ndiĩ tũtonjarĩtie gũtirĩ ihinda tuonete na njũkĩ tũgaikara thĩ no mũgũthi mũkĩarangagia onake ndũrĩ ndarĩ akwĩra make tũtikoretwo tũkĩaria reke atũtare ona wathi mũndũ wa thimũ agĩcicio ona ndĩraiguĩra ndeto icio oro haha ona no ũkũhutia ciaku tũtire twaigua rĩu wacoka kuma kwa mũthuri ũcio rĩ makorĩ rĩu rĩ ndiaumĩte ona hĩndĩ ĩyo ndiaumĩte na nĩndĩraikarire mũno na mathĩna macio itaimĩte kuo no rĩu ndagĩka ya mũico rĩ Nĩgo mũthuri nĩ anyitwo ningĩ tũikarĩte mũthuri nĩ eka gĩko anyitwo na ingĩrio twarwo thĩinĩ ethe ndamũigĩra bodi na ndamũigĩra wakiri na auma rĩ oka tũikarangania rĩu nĩrĩo tuonire gũkũ nĩ gwathũka mũno gũtirĩ handũ hangĩoneka kĩng'otore ũyũ nĩ mwana class 8 arenda gwĩka 8 ũguo nĩ cira wĩ mbere itũ tũgwĩka atĩa o mũtumia ũrĩa twakoragwo nake wanyandĩkĩte akiuga atĩrĩrĩ na to ndakoretwo ndauma gwake akĩnjĩra agĩũka mũciĩ na tũgĩikara thĩ gũtuĩka thiĩ na Nairobi anjethere wĩra Nairobi nigetha tũhote kũrĩkĩria wakiri mbeca ciake tũgĩethaga mbeca cia mwana cia secondary tondũ nĩ gũthũkire piu rĩu nĩ mwana wa kerĩ wa mbere
nirio etikwa aturirie ndu nake oya moko iguru akiuga ni etikira muthuri tondu nona ena cira ndaumagara athie nirio augire ni na ngithie Nairobi guthukuma na ndathiaga twandikaniire ndathi ndeinukaga thutha wa 2 weeks kainuka mutumia ucio akanjikira shopping na ndanjitie kindu ngainuka ndoka na shopping ri riu ndathie ri nirio ndaheire muthuri kamweke biu riu akuikia atumia ingi arehaga muhiki aga kindu gia kumuhe konde na mbeca akaruta mutu akamwikirira bagi tondu irehire shopping ucio niki akene onake angikira mundu ramuthukumira akamuriha na kamutu yo karugire ciara ndio ni agana piu na ni riu ndamenya riu ndeto ciamenyeka biu nirio ndokire ngioya mwanake ngioka ngioya mwanake ndio mwanake ni akoretwo agimara na agathie day form 1 riu ndokire ngioya mwanake ngimutwara Kiambugi haya uyu ngi nake ri ni special nake ngimuoya ngimwethera thukuru ino i haha ya boarding ni riu ngiamba kumweherera riu ngioka guthukuma ndire kindu ndamutigira ni mwaka uriku waima kwa muthuri riu kuma kwa muthuri biu ri ndaumire 2015 ukoretwo nja yake iko miaka 10 miaka 8 ndirari miaka 8 tuikarite ri muthuri ndio na aranjika maundu maya ri arikia kuma njera ri ni okire akihikania immediately na akirehe muhiki kwa mami wao no ni ndi gwakwa uguo ni ona ndathukumaga githomo kihingo ngoya ciana ciakwa tono nona cirio njira eno cieri umwe ari haha uri ungi ari haha ngamoya tukahingura nyumba itu tukaikara ni ndaheaga rutha rwa holiday othe twarikia holiday ngamoya tugacoka na Nairobi tondu uguo ni akihikanirie ni akigirira mucii ungi na thie na kure uguo na ndakoragwo ru na bata nani riu ni twaikara ogacagacaine yo ri na bado no aracira na Bodija o ndaika agika giko kingi kia assault ari mundu wa bara na ti munyui na ni pastor ni muhunjia agika giko kingi kia assault ino thirikari twa mundu anyue njohi atari ajua njohi igwendete we uria acungire ni ikire gotigeire muno ugetwarwa odwa godogo ni pastor pastor ti muhunjia na no awe kama undu macio gotigeire muno ni anyitwo ringi ningi na cira uria ungi uri uku nduri urathira uri uku uria riu acokire kunyitirwo igoti-ini ria Nyeri anyitithitio riu ni aria ni mutumia wa mundu uria agutha no cio agutha ri ni muru wa ithe niwe agutha na cuma akinyitirwo kuria ringi na agikio thiini riu agicoka gwitwo nigetha cira wake wiki atira kwa muthenya ucio wari muthenya wa judgment ya cira uyu wa mbere gutingia kimenyekire angianjanjirwo ki angiatuirirwo ati ni akigia macira meri ni agia na macira meri ri anyitirwo ikio thiini ri akirutwo ri aumire na mabengo aingiritio ni ndwacira uyu riu anyitirwo igoti-ini uri ungi ari na bodi ni anyitirwo ri igoti-ini athiete judgment athiete cira uria uri na bodi atetitwo ni jaji anyitwo nekirwo bengo na ikio ki thero riu jaji agitana ri ethiini okire na bengo jaji akiuria niki areho na bengo na ena bodi muthigari ugire ati anyitwo na kesi ya shot o ingi jaji akirakara akiuna karamu akiuga ni acokio thiini nginya ngeciria uhoro wake agithia akinina mwaka thiini atari atuirwo riu muthenya uria atuireirwo miaka 20 cira wake watuirwo miaka 20 watuirwo miaka 20 watuirwo cira miaka 20 ni no ndiracoka ifuna muturire wakwa tugiikara miaka 8 igithira ario thiini miaka 8 ya hindi muhikire ni makoretwo mauma guku
mora ni undu wa kesi ino ya assault na muhiki ni athie na guku na Naivasha ni kuikaraga no ni athia kumurona ndirame no ni ndacokire to ni ndatiganirie cira ucio wake ri ni ndacokire ngiigua rangi hoya Ngai ngimwira ndekere ndagika ya mwico mundu uyu ahota gukagaruruka reke thie ngamurore na ngiambiriria thabari cia guthi kumurora no cira ani na miaka 20 thiini ri ni ahurire thimu akinyita 20 miaka 20 thiini ndaninire anine miaka 8 miaka 9 akihurira thimu akinjira atiriri ni ndaheo ni ndero njokie cira apiroi na tondu muhiki uri ungi ni athina ndagacoka kuu ri na ndiri hindi ngikamwenda kuno ndiramenya ni athia kumurora njera wewe uihangie uke unjethere uthie undutire fairo unyandikithirie proceeding ngetha njokie cira apiro ingeota mundu ni nginyitwo ni tha cia Ngai ngikorota guo ngithige murutithiria fairo ciake na indo ciothe na ngietha wakiri na tugitwara maratathi kuria na within 2 weeks ni arekirio na agioka nginya mucii ndio rigo kahana muraika ta mundu wa uma iguru no ucii cio murigaithie rake na muraika guthera ri ukagetwa mundu mwega itwa muhoi muhunjia ke ahoyaga kahora thingo irigo kaigwa nyumba te kumomoka agitana na iguru Ngai wake agitaigua ahoyaga thingo kaigwa ta ikumomoka no kumbe ni nyoka areka uguo nigetha agaikia ritho akarora kiria ngoretwo ndicebeire agetwa magana ningi kihiuheria mundu mweri wa mbere ndara mundu uyu kwa ngiambe ngimugurira thimu to ndakiri miaka no kiri na thimu thiini ngimugurira nguo yakire na nguo ngimwikira kila kitu gicoka ngimuiga wega ngimuhiuheria gicoka ngiona uyu uri areiga na ngimwira thimu ino ndakugurira ino ingikona ritho ria muhiki uri haha ningamenya niwe mucariti tondu muhiki ndari na namba yaku uguo ene tondu oka ri auma njera ni okire na kiratathi kiigana uguo kiandikitwo namba cia andu cia thimu andu aria riu arakiriri aria athi kumuona ri akamwitia namba ya thimu uguo na ya muhiki iri oroha we ni ndonire nduma muthenya mieri iri yathira ri ngiambiria kuona stage ya mundu uyu mundu akiambiria tundu uguo ahurirwo thimu akamunjo kanja athia akariria na kou ni muthenya umwe Ngai ni andeithirie akiaria na thimu ri no kuga gatagati-ini kuma riu hau ndamwira ri hena tumaundu tuingi mundu ndahitukirira tuingi wahona tuigua horo hena tumaundu tuigua horo ni kuhutahutia ndahutahutia ni maingi ona mangi ingi muhe muigua aca tita inyui tita haya riu ndirenda kumukinyiria riri haria riu twakinyire ati riu ndigweka ati ni ngweherera haya no igwe ni auma thiini ni ri nirio tuikarange tuigaretwo mundu mwega muno mbere yo ri neto account yari itu ithuĩ ri ya bengi ni akoretwo anjeheria akandika muhiki uria riu ni ngithie kugira mbeca ri na ni nduite kahwa mwaka mugima ri ndakorire ni etini ndi account ni anjeheririe mbeca ciakwa ikiurira riu hindi no oka ni ndakoretwo ndagata account ingi share ciingi riu ndendagia na share yakwa ni getha ngihota gukirera ciana riu riri aguka ri riu ni akimenyaga already ni ngithukumite akihenereria ni ndi uria henereire ni ndihota kuheana akijira account iyo yaku ri reke tuthi twikirwo turi haya ni na ni ire yakwa ya tene tuthie nawe uria ndekirite eherio kionaga twikirwo nawe na ngigeria kumwira reke tuhingithie mwe tukorwo nembwe akirega haya ni ndetekirira na tugigithie na agitharithia na ni agicoka akira karani ati ono yari na account yake reke twikirwo nake yake ni kiriku ni ukwenda njire karani asa ndikwenda gicoka ngiona te guoneka ni uhinga ndinaguo ni etikira njikirwo yake riu ni ndihota guthikuruga ruga bengi ngikiuga no ndetekiirie kwa ubari kwari muthenya wa Friday ngimwikira bengi yakwa yana 30 account yakwa nina tugikira kwari muthenya wa Friday twaninire Saturday na Sunday mandi kiroko gia tene ni ndimenyaga ndageriagia gwetha mundu ngarigwo kuria thire agutigire oriri kumbia thire nao ya mbeca ciothe account iyo ndiramwikirite na umiria na thie kwimuka ona Naivasha
ngĩrigwo atĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ athire kũngĩmweterera mũthenya mũgima ona thimũ nĩ ahoririe hai ngĩrigwo karĩ atĩa kũrathiĩ nĩrĩo ndetire mũrũ wa nyina ngĩmũria mũrũ wa nyina nyũkwa ndiambire kũmwĩta mũthenya aga gũka mũthenya ũcio rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ndambatire bengi ngĩthiĩ ngĩre nĩ ndendaga gũka kuona mwana ũyũ ũrĩ special nĩ ndendaga gũka kũmũrora kwarĩ na visiting ngiuga reke thiĩ njoe mbeca nĩgetha ngĩkĩre mwana shopping ngĩthiĩ kwara raini ndakinya harĩa kaunta-inĩ gũtirĩ ona ndururu ũguo ũcio wa akaunti yakwĩrire atĩa niĩ anjĩrire mbeca ciaku nĩ mbeca irĩkũ ngĩmwĩra ndĩna mbeca akĩnjĩra mbeca ikĩrĩ ndute ngĩmũria nũ ona hakiri nĩ ciorĩte kana kwĩ mũndũ ndekĩrĩte akaunti tondũ ona nĩ thikũ ithatũ nĩrĩa ngarũrĩire kĩrĩa akĩnjĩra ũyũ tiwe Ngai ngĩona nĩwe na nĩ orĩte no na nĩ ndorĩtie mũrũ wa nyina akanjũria hihi nĩ ũmwĩkĩrĩte akaunti-inĩ we nĩ ũmũĩ ũcio no korwo nĩ gũthiĩ athiĩte ngĩmwĩra ndangĩtĩkĩra gũthiĩ kũringana ũrĩa tũracirĩte atĩ ndĩrenda kũiga kabiacara hoi nĩrĩo ndahũrire thimũ rĩrĩa nderirwo hatirĩ ona ndarĩ kũgwĩra bengi tondũ ndirĩ kĩndũ ndatigwo nakĩo ona kĩ ngĩhũra thimũ ndamũhũrĩra thimũ rĩ agire kuoya thimũ ĩkĩhihinya ĩkiuga okay ndoire na ndamenyire kana nĩ oya rĩu niĩ ndathikĩrĩirio na mwenya ka thimũ ya ndarĩ nayo yarĩ ya gũtĩpu ũrĩa wothe mararia arĩ kwĩ mũhiki kĩigua mwĩrĩte areciragia mbeca cia kahũa kũrĩa wiki icio ciothe arĩte nĩ ituĩke cia mũico rĩrĩa acokire akĩonanga nĩ akuĩte thimũ akĩmwĩra tatiga akĩoya akiuga uga ngĩmũria ka ũrathire kũ anjĩrie ndũgacoka kũhũrĩra thimũ ĩyo no ngũbroko na akĩhoria thimũ rĩu nĩ ndathire gwa cibũ tũgĩtwara na ũguo tũkĩaria na cibũ nĩ mamũmenyire othe nĩ mamũĩ gũtirĩ cibũ ũtamũĩ Nyĩrĩ rĩu mwacoka ndumugo mwacokire mũgĩtigana nĩ twathire na tũgĩcira na hĩndĩ wagĩũka nĩ acokire agĩũka na agĩũka kũu mũciĩ kwĩ maũndũ twekanire kũu tũgĩcoka tũgĩtigana rĩu kuma mwatigana nĩ mĩaka 8 nĩ mĩaka 8 twatigana rĩ rĩu tũgĩikara nĩ moyanire na mũhiki ũrĩa ningĩ nĩ okire o ũrĩa nĩ acokire na niĩ ngĩmatigĩra maũndũ mothe na kwanza niĩ ona ngĩruta indo ciothe ndarũgamĩirwo nĩ thirikari tondũ niĩ maũndũ makwa mothe ngeraga thirikari-inĩ wathire kũ wauma rĩu niĩ ndauma rĩ tũheo ũhoro rĩathikĩria ũkorwo na tathe ndĩrona matũro mo maiguaga no ti maitho ndũgĩtirania ũguo acha akajigua mũndũ ai mũikare wake rĩu nĩ ũhoro ũcio ndĩrathikĩrĩria ndathire rĩu ũhoro wa mũndũ ũcio ndakombora rĩ niĩ ngĩambia mũtũrĩre Nairobi aca ndakombora o kĩrĩa-inĩ o kaburoti kangĩ karĩ hau kĩrĩa-inĩ kumana na rĩu kũu ndarĩ rĩ hau rũgongo atiarĩ hanene mũno niĩ ngĩambĩrĩria mũtũrĩre wakwa rĩu ngĩcukumana na mũtũrĩre wakwa gwethera ciana ciakwa maica magĩikara ũguo rĩu nĩ moyana na mũhiki na makomborithia kahũa noya rũni kahũa na acoka agakomborithia na mathiĩ na gũkũ Kieni mauga atĩ mathiĩ kũgũra mũgũnda na gũkũ Kieni na mathiĩ Kieni na maikarania mũhiki arĩ na ciana 2 agĩcoka magĩciara atĩ ũngĩ ũmwe rĩu marĩ na ciana 3 rĩu athiĩ Kieni rĩ thutha wa mĩaka 8 rĩ nĩ mathire kũrĩa makĩambia kũhĩtania na mũhiki kĩambia gũkorogocana nginya ona kĩmwana kĩa mũhiki ũcio nĩ kĩamũticagĩra maica nĩyo mahĩtania acokire agĩcoka na gũkũ kwa nyina ayoka makĩaria na nyina akĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndauma kũrĩ ng'ania rĩu rĩ niĩ ndĩrenda kũgĩra Wairimũ andũ Wairimũ nowe ndĩrona tũngĩhotana nyina agĩkĩmwĩra ũrĩa ũkuona wega nĩguo gwĩka agĩthiĩ gwitũ na agĩtũma athuri a gwitũ magĩũka makĩnjetha athuri magĩũka makĩnjarĩria aya rĩrĩa acokire akĩarĩrio nĩ athuri akĩrwo rĩu rĩ okorwo nĩ ũkwenda mũtumia acoke rĩ nĩ warumanĩte kwao nĩarumanĩte gwitũ nĩ ũkũruta mbũri ya horohio gĩcoka akĩrwo nĩ ũkũruta njohi ya athuri coke ũrute mwatĩ na harika akiuga niĩ ndirĩ ũndũ ndegete macio mothe ndirĩ ũndũ ndegete haya nĩ akire o ũguo akĩrehe mwatĩ na harika arutire 10,000 atĩ nĩcio mwatĩ na harika na akĩruta mbũri ya horohio eka macio rĩ niĩ tũgĩthiĩ niĩ o kũrĩa ndakomborete niĩ rĩ nĩ okire kuo
riu nikuo tukire riu ni hafta miaka 8 tunjikarite nja miaka 8 nona miaka 8 aturite njera miaka ni wengi 8 ndaikara de nyiki riu ni hafta miaka 8 that was 2020 agioka aruta indo icio ri nie riu ngikimwira atiriri nie ndigucoka kou ndigucoka nyumba ikaritwo ni Mukirinyaga nie ndirenda nyumba ndimitharie yothe njakengi aikijira noguo ngita mwanake wakwa ngimwenengera 50 mwira ndende icio ndigure muthanga thimiti kagoto uthio njakire foundation nigetha nyumba ire yothe iharia ithario irehwo haha rugongo riu atharia ri akiuga atiri haria ndendaga gwaka nyumba ri akiuga atiriri kamugunda gaitu ni kanini kari kanini riu nyumba twakaga katakati ka kahwa hari handu hahuritwo ni muti kahwa gwite kuma mwena urio kahura riu mafundi amerire atiriri muona hau hahuritwo kahwa mutikahitie mukonye kihwa kingiona kimwe mumenye haria nyumba ya rumu ithatu igwika atia riu mageria mwena uyu riu haria nyumba ya kirori hari irima enjete ria feet 50 irima riu riokire haha murango-ini wa nyumba ya kuingira nyumba riu akiuga yakoro uguo ri magiaka nyumba kiriha nyumba ne githira gwako ngimewa na kothi ithatu ne githira gwako riu irima riokire murango-ini riu nderire mafundi atiriri reke ngure waya irima riri rikorogwo rihere haha to ni aregire ni mundu kichwa ni aregire irima ngikorogithia tugicoka tukiuma kuria tugithama tugiikuruka riu guku mucii tuoka ri tugiikara riu hindi iria athie kuria gwitu gutwara mukiria mburi ni erire athuri we ni matiganire we mutumia uria ndari hindi agacoka guku arenda njoke mucii wakwa nigetha thondeke mucii wakwa na ciana ciakwa aigwa ni erite athuri kuria na ni amerite gutiri hindi mutumia ucio agacoka guku twarikie ni twaikuruka mucii ona tutaikurukite mucii arikia guka gwitu mucii no ari gwitu mucii ari na stress nyingi tondu muhiki uria no amuhuragira na ngamuria kari ki wina stress uguo twathie kuria twainuka mucii ri ngiambiria kuona okagira kiroko gia tene angianyitire tubesa okagira kiroko gia tene agathie ni ngamweterera wakinyia hwaini thaa 5 cio tuko ngamenya riu ndeguka ni athire ndamuhurira thimu ikamirwo kanina mweri twacoka guka gutigana ri riu twacoka guka gutigana 2022 niguo mwatigana biu 2022 tondu riu tugitigana ri hau harari riu gicanjama hagia gicanjama no igwe irima rira ndakorogire irima nioka atharia na ria njaringi ria kinya fiti 90 riaga mai na ndeguthika na ri haku murango-ini ti murango haria ati ukihinga murango ri ni urahutia ihiga riri ni urahutia kirubao ruria ruigireirwo ihikiria tondu riu ona enjera kinya fiti 90 ri aigireire turubao na ni kundu kwina mwana special ndageria kumwira turithike ndekwenda arauga arenda gugatigirira ni riauma mai ni ambiriria gwika tubituko tungi muhiki oho gatakata-ini kau ni anyitwo ringi 2020 ni anyitwo ringi ni atwarwo Meru Maua ati ni kuoneka kesi bengi mbeca yite cia bengi ni anyitwo mieri iyo riu anyitwo ni ro ndaugire atiriri ngikuruta ria mbere ngikuruta ria keri nguruta ria gatatu kinie riu ndemwirire ndiri undu ingihota ringi mwira atiri githe ndwanyonirie ni wahikirie atumia ri riu eka uguo ucio ngiagucurikire ukiuma ni ngimwira riu ni hau ni ndaremwo ndaikarire okuu ndiaumire agioka agithii kuria akirutwo ni bodi ya thirikari ngona tha icio na cira nduri uri oku no aciraga njigua no aciraga asa ni umire na bodi no aciraga riu mwirigaine nake miaka 3 kana igara mithiru kau riu ndaumire 2022 okay we mwega ndenda gukunyita ugeni kuma guku mwena wa Kiambu mwena wa Ndeia nigetha go introduce kuri nyumba eno a 4 bedroom hybrid area tuthondekete kuma guku kwa Promito na ni kurikirira rarikirira ni ndirakwiriye ni ndenda gukonia nyumba iria turenda kurikirira na iria twirinde ku hand over in the next 2 or 3 or 4 weeks ani andu aria mambiriirie hi last year gioka guthira na mwaka-ini uyu nigetha wone uria tungika na kia giaku kiwanja giaku na uria tungiconvert tuguthondekere mucii wa muthemba uyu nyumba eno ni 242 square meters ni nyumba nene ni one of our designs na ni jeno wonete ingikuhiriirio teno no go tweak to cenjagia oro hanini nigetha uthaka wa mundu utwarane na kiria angikoro erireiria
mwene akirequest na akihingura o makinya maria tugaga, akihingura construction account, tugiuka tukiona kia giake, tukimuria ni kiarenda gwaka, tukiiguanira, tukimwarokerera project manager omwe witu na architect uria mururagira na andu acio angi othe a wabici, na tukiambiriria kuruta wira ucio. Riu ni twi hakuhi ku handover in the next 2 weeks or so, ni tugukorwo tuki handover muci uyu. Noguo niguo tukwiraga ati nyumba teno ni urona thoka wayo, fittings iria twikirite, marangi mayo, tire works iria irutitwo wira, staircase, ensuite cio bedroom ciothe ni all ensuite. Wira ucio wothe urutitwo ni ati no tuguteithiririe gwika uguo, and all you need ni gutwira kia giakwa ni giki, utuonie title yaku ni weno, wewe the 30% na ithu tuthi tugagwethera 70% akorwo ina mbeca ciothe, no ngiko wina ciothe ona ni even better. Ithu ututigire mathina macio mangi ma kumenya uria guriakagwo na uria gukuimplementero nyumba iyo, tukorania macabi maku ri meha, tukunengere macabi. Riu ciumia igiri iguka kana ithatu ni tugukorwo tukinengera mwene nyumba ino macabi make aikarage guku atigwo agituriha ithui mwako ukahutha muno makiria. To nginyagia ukorwo na milioni ciothe 15, milioni ciothe 14 kana milioni 10 nigetha mwako urikirire, we no uhote gwetha 30% na ithu tutigire murigo ucio ungi wa gwetha 70%. Tuguteithiririe wigire nyumba wi ukomborete, umegwa gukombora, uikarage gwaku, wi uturite wendete kwiriria gwaka handu ugetera nginyagia 2027 2028 nginyagia miaka 3 ina iguka nigetha ukahota gucokaniriria mbeca ciothe. No tuguteithiririe gwika uguo u achieve now ni undu wa kira twitaga time value for money. Tuhurire thimu citu ni 0729 506 506 0729 506 506. utuhurire guku kwa Promito. Ritwa riakwa njitagwo Jimmy Kagoni. Asante sana. Riu uracokire ku decide no wende kuhika ri? Ndiracokire ku decide ndauma kuo ri, tondu ni kundu ngereire nginya githirikari, ni ona ngiuma kuo ri bado no ndirarugamiriro no thirikari macibu no manjerire atiriri nie cira wa muthuri uyu tutihota ringi, riu ni twakuhe rutha uthii igoti-ini na ni makihura thimu borithi na borithi ciuka gwakwa Radiro Fangima na makiona hari irima riri gutiri handu hetwo ni andunyire kila kitu. Riu nie njikaraga kanyumba o guikara tu peke yake, gutiri ki kana ki tutaithanagia, gutiri ki aheaga ndokaga kundora. Muhiki ni acokire hanyina ringi, riu marenda kundimarathima ndi nyumba iriku ino ningi ndirawakire, nio marathima moke maikare. Ni riu turagia ni riongo borithi na kiri turarikanirie igoti-ini. Ni ndirona riu maundu maria ndiraheirwo igoti-ini ngithie ri ni prosecutor ri ngiona ni macio ndihota, tondu wa mbere mugunda ti wakwa na ndari taito wake ari taito ni aithe. Riu maundu maria marandirathima ndo ku ndiho ni riu ngira uria sifo niwe wanjirire riu kumanagia na hau ri irimu ni twakuherwo tha. Riu no decide ri ni mwatigana fiu? Ni decide ni ngita sifo ngimwira ukaundugamirire ndute kiria giakwa no kiruta. Riu miaka ino iri kuma 2022 ri ukoretwo uikara ku? Ni kuma 2022 ri ngoretwo kiria-ini. Okay. Ni wira uriku urarutaga ku? Ndirarutaga wira wa guikaria mutumia. Riu ona ndikuo kuria ndirarutaga ri ndaumaga riu ku ngambata ngoka ngaruta wira ngacoka kuo. Okay. No ngicoka riu ngidecide nio riu ndonire maundu maria manjika nginya muci kinya kuhoreria thitima kundutira wiring whatever ningiona ha riu ni hau haha na ndire na ki ndire na mwene wina kiuria. Eto turakiigua ona turakiigua ndeto icio. We Jimmy wina kiuria? We Njuki ndwina kiuria? Ndina kiuria ni nguria, no njurithia atiriri kiuria kiria ndingiuria. Riu muthuri ucio riu ari ku? Gwake na ciana ciake na muka. Ciana cigana? Ciana 3. Okumanaga Asa ananga ni gwitu. Riu atiriri mwena uriku? Mwena wa Nyeri. Ou ari o muoyo? Ari o muoyo ndakuite. Ira kiigua ndeto icio ndona ta kundu agereire mogwati-ini kona mogwati macio na acoke gwituka mogwati macio ni anyitwo ni ahurukio nimo. Ona bara baya ndo ajokia na mundu ucio wati ukore muku. Riu ri wina kiuria? Ndina kiuria.
Nikwenda kuria mundu gwitwairi mundu muria riu ri mundu uria ri ni murikanitie biu kana hihi no agiuke o tori okire thutha wa miaka 8 oke akiyaririria kwanyu auge arenda mutumia wake acoke mundu uria hakwa hakiri-ini ciakwa kana ngoro-ini yakwa na mwiri na meciria ri ona kuma hindi yo ndaumire ku 2022 ri ndari oria mwathire ku kana muikaraga atia na ni ndadecide na meciria makwa tondu mundu ucio kuma ona tene gutire kindu turi twateithania nake no haria ndakiraga ndathire kuo ngitua ati riu ni ndeetikirite ni ndahika na ni ndirenda mucii niguo watumaga ngoro ngikiririria gwake no kuma hindi yo ri na ni akihikanirie ri riu ngona riu hatire handu hagakinya tucokanwo nake kirie gukuria no njokerie na rukata gukuria uru gukuria atiriri mwe mwaru wa bara ya moko ya moko ni turuite muruite ya moko riu we njoke njurie kiuria kiega nguria atiriri irima riri arenja muromo-ini wa nyumba ni kiongo arurarite kana niki ta kuguruka kia biti 90 ni ta kuguruka riu ati arenja nigetha kuigata kana niki thako ni ajikie ho kana enda aguthikana irima riu tokorwo irima no enja getha kuina kia nyumba kamugunda wake uri munini ati biti 90 reke ngurie kiuria na unjokerie kimugunda wa uri munini atia urezerwo muromo-ini wa nyumba biti 90 ti munini tondu ni angiakienjete kianda wa mugunda uguo ikonania kiongo yake tinomo wekaria reke ngurie kiuria uria atiriri wekaira ria ruta nguo ndari aruta nguo mundu akenja irima mbere ya nyumba githaku-ini na ciana reke ngucokorie kiuria biti 90 mundu ndangihaguka irima riu akue ndonaga uguo we acha ucio akiri ciake cionaga mai reke ngurie kiongo giake ni tinomo kiatete kwenja thutha wa nyumba na kuu thutha wa nyumba nenje handu hanene njoke ni atwiri atiriri no nginyagia ambe athukie kuria Nitiga mundu ucio ni muguruki gutikaria ndu ungiuka niko ndakuria atiriri mundu ucio ari acoka kiongo ndari ndungimenya mundu kana arwareire na thini reke ngurie kiuria na unjoke urenda kuga atiriri urenda guconclude atiriri nigetha point yaku ikingire urenda guconclude ti mwega meciria make ni mathuku urenja muromo-ini wa nyumba muromo-ini wa nyumba biti 90 ni andi ndakigua thiini wa thi undu kuhana uguo 90 biti 90 riu njurie ni mbeca heanaga nigetha irima ria njoka ni wenjagira manjaga mari eri hamwe nake umagaikara anoga umwe urenge akaingira irima akagucia tiri na ria njirwo ta hingo rigana ate to biti 90 ndia na horo irima riri njukete irima riri njuke aratindira atiri irima riri nayo ngithaka ni ukugwa njukera yo rekuo thiini ngenda kuria atiriri njuke we no athire kwa Wairimu mucii tuthire kirira-ini mwathire kuria araikaraga tungienda kumenya atiriri Jimmy mwarutanire ku na njuki mwarutana ku arutana guku mtandao-ini ino sometimes jitwiragwo rithu twethanagira andu njia icio na tutari tuwi mwarutana kwa Wairimu tatwire tukimenye ha ni ngugite o ringi kauga atiriri ni ndirakinyite handu ngatherenda ngoya moko iguru ngauga ni ndikahika kuringana na maria ndungite na maria ngereire ngereire maundu maritu muno nginya ona andu itura magatherenda makoragia kai mugitu atari kwao ni kuona maundu maria ndirekwo riu ni ndirakinyite handu ngauga ndikahika no ndiracoka ndireka mathabu ndirauna atiriri tire mundu wombitwo aikari ari wiki na riu ri ni ona handu ha gwetha mundu kiria ri kaba njethe njuki ria ndonire njuki mitandao-ini ngiona master
Angiona kamũigua. Na angiona njũkĩ. No niĩ ndeka mathabu rĩ. Niĩ ngĩona njũkĩ tarĩ we mũngĩhotana. tũngĩhotana. Nĩona ta mũngĩhotana. ena kĩrĩ gũkũria. Na tũtigacoka irima-inĩ ma. Tũtigũcoka irima-inĩ. Tũtigũcoka kũrĩa tumire. Ona Ngai nĩaĩtire gĩcoka rubati. Kĩoneke ngari ĩyo terĩ na kaũndũ. Rĩu mũndũ ũcio mũndũ ũcio ndiane atĩa kĩhana. No mwendete ũkamuta njera maita merĩ. Ya gatatũ kiugo ndũkũmũruta. Neke njoke ngũrie kĩũria kĩngĩ kĩhũthũ. Mũndũ ũcio wamũrora ũguo ũmũkĩaragia kana arĩa marangagia nake nĩũkora ta nyuaga bangi. Nĩanyuaga. Ngũrie nĩũkora ta nyuaga bangi. Ndona ta gucagia. Kana ndawa cia kũrebia. Niĩ ndonaga ta gucagia. Ndawa cia kũrebia. Rĩu mũndũ ũcio aronania atĩrĩrĩ, akorwo nĩanyuaga ndawa cia kũrebia kana bangi kana ndawa iria cia gwĩtheca. Ĩni Anga nyuaga cia gwĩtheca. Cia gwĩtheca. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ena ciĩko cia mũndũ mũgũrũ. Tondũ ciĩko iria areka akĩ cia mũndũ mũrwaru. Rĩu rĩ Wairimũ rĩ, rĩu rĩ ũkĩona njũkĩ nĩgetha mũconnect nake rĩ mwaruta na kũtoti nĩ wahũrire kana Jimmy. Kwanza ngwandĩkĩire message maita maigana na ndũcoka. Rĩu wathire atĩa nĩgetha ũnyitarĩra? Niĩ ndagwandĩkĩire message gũcokia rĩ. Niĩ ndonire. Haya, reke njuge video ĩno ya kĩrĩa twamĩonaga twĩ handũ ha mũrutwo. Video ya ĩno ya njũkĩ. Twamĩonaga twĩ handũ na mũtumia mũrata wakwa. Handũ hakoragwo na wifi thiaga hau kĩrĩa-inĩ. Mũhiki ũtumaga nguo nĩyo tũtumagĩra nguo. Mũrata wakwa, my best friend. Mũhiki ũcio akĩnjĩra tũkĩnana ngĩmũũria atĩrĩrĩ, naka mũthuri ũyũ nĩ mwega. Mũthuri anga no maikaranie na mũndũ. Akĩnjĩra nĩtũmũgerie, tũmũhũrĩre tũhũre thimũ. Nĩrĩo twacokire ngĩkwandĩkĩra message mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩcoka ngĩmwĩra menya ngũgĩ ndaranjokeria message. Kĩnjĩra nĩtũhũrĩra mũthuri ũngĩ wĩtagwo ithe wa Ciro Simba. Ũcio nĩwe tũkũhũrĩra. No niĩ no ndaiguaga ngũmũhũrĩra ngũmwĩra atĩa ngũmwambĩrĩria atĩa. Ngĩhũrĩra Simba. Nĩ ndakĩmũria ndĩroragĩra Barathaĩ. Tamba ũnyamithanie na Mr. B. Mr. B. Nake Simba nĩ mũthuri mwega mũno. Ndarĩire marĩgu. Tũgĩkĩaria nake akĩnjũria no ikũrũke Sunday. I hope kwarĩ Wednesday. Akĩnjũria no ikũrũke Sunday. Sunday wĩ kũndũ ũgathiĩ? Anga anjĩrĩte Saturday. Ngĩmwĩra Saturday he handũ ngathiĩ. Akĩnjũria Sunday. Ngĩmwĩra Sunday no njikũrũke thaa 8. Tũgĩkĩbanga ũguo. Ũgĩũka. Simba akĩnjĩrĩra ũrĩa ngũka. Gĩũka ngĩmũkora njetereire na hau. Simba nĩrĩo tuokire kwa njũkĩ. Okay. Mũkĩambia kwaranĩria. Tũkĩaria. Mũndũ wa mwena nĩ ũkũmwenda. Kuma hingo ndagĩgĩtetwo. Nĩ arĩa ũru. Hau ndo anjũria ũru. Wathita tũhĩhoro gwathire atĩa we waguona. Ũyũ kwa mũhiki. Ndena ũru thĩithia ũru nyonete. Rĩu rĩ mwacoka kũhikania rĩ na njũkĩ? Ona tũtirĩ ka mũrĩ no tũrahikania tondũ ndigiũkĩte ofici arĩ. No ũka kũmũcerera. Ndigiũkĩte ofici tondũ nona ndigiũkĩte. Ndĩrĩkĩtie. No rĩu ngagĩkorwo rĩu kuma. Rĩu no kwĩna motungata arona ma hiko. Tuonana rĩ. Cokia kĩũria kĩu. Tuonana na njũkĩ. Egate ũhoro tũthikĩrĩrie. Nĩ thaka. Reke njuge atĩrĩrĩ. Arenda muvie nĩ wekire. Reke njuge atĩrĩrĩ. Ndeto icio ndĩraria na mehũga akarĩria handũ tũrĩrĩ. Gũtimũ ũtaraigua. Nĩkĩo ndĩrauga ũguo. Na ndiauga na ũru. Gũtimũ ũtaraigua. Rĩu thaa ici no kũmenyana mũramenyana. Taria Agnes. Taria ũguo ũkwenda kwaria. No kĩũria kiuma atĩrĩrĩ njũkĩ. Rĩu no kũmenyana mũramenyana.
Asa ni no twathi tumenyere tu mundu guikarania guikara ni kumenyerana guikara ni gwika atia ni kumenyerana Riu no uge we riu no uge ni mutumia waku ndiweta najua na wakwa toru riri ko tu wakwa ni ni agigithiite eu kiruga ki bata muno mundu na ikare mumenyerane riu ni kumenya turamenyerana riu wairimu riu ni kumenyerana muramenyerana ndio igwa kimya kimwe ni anyihirie Ariye tondu wa riri ni ngumutetera kimya kiu kingi ri ndokire Monday ngithie Wednesday muthenya uria kwari mathiko haya riu ningi ndirokire Monday umuthi ti Wednesday na riu ona korwo ni ngirikitie maundu makwa makora tondu riu nona kuma riria tuonanire ndikoretwo njokete wira ndiona tumathire hana haria ni undu wa nyumba na ki riu ndiuga gaiko kwahota kangikirie ri nona riu uguo tugukibanga nigetha ngike ati ngiikuruke ningo mwire atiriri ungirauga uga atiriri thuko cio rathite ithano ungamero mere atiriri kokoro athiaga ni waka mugunda tamaire uhoro wa mugunda asa ndirathiaga tamere kuma aramithi tamere uhoro wathire wa mugundu ajete wathi kuria kwa mugunda mwakuitwo ni ngari tamere nire tojaga he handu ndathiaga hindi iyo he kaundu ndathiaga gwika na kuria Nyahururu ngithii nikio ndathire Wednesday tondu ndarokaga guthie Thursday. Okay, Jimmy. Kuga atia Baba James Kagoni yakija ugira kimeji akiraga ugo rutaru rucio ni ugathie kana riu kimya giki wikuo kimya giki ndikuo okay riu ureciria guka ri biu ni korwo ni hotete kukiria kuriha ngathire ndina kori na riu kuna ni ndirarora ngona tutingeiganira tondu office ndikiri na nguo theri ndiona kanyamu ingi gikuruka na kundina kamethani na kanyamu kangi unaona na hau tutingeiganira riu hau na niho hagiritie muno ona kiurini kigigenda kurinya we wairimu kuringana na we wikarite na njuki niona we ta mugitorania na njuki hendio muikaranitie ciumia icio niki mukana igire njuki muikarite ciumia cigana nitukwegetarugo imwe uguo arauga imwe nitukwa arako cimigire ti thiru itigete gindu kinini twoka thiku to cima itagikinyete igire tuthingirwa ni igire riu handu haria uria kuri ri hau Sango gia roria ri haguikarania na bwana Njuki ri ni ndimwirire o ringi ndamwira Njuki ndari ikara na mutumia uguo ndoi mabataro ma mutumia ndoi mahitaji ma mutumia na riu we oi uguo aikarire ri kindu giake iga haha ni giake ni giikari oroho ni agiyu ni kumenya ati ringi ati mutumia ni oka uguo ni akucenjia to maundu twingi ni akwenda guthondeka haha na ndungithondeka kindu kiu kiriho no nginya weherie nigetha uthondeke nona ni ukwenda guthondeka haha na no nginya wike ate ukirie riu tumaundu tatu ri ndara na mundu akamenya uguo ni kuri uguo no kumuthika hora ni macini njeru irabatara guthomithio maundu riu no kumuthomithia uthie kahora ukamwira tugwika u nake akanjigua ndamwira nake agetikira uguo sasa ndiramwira Wairimu arauga Njuki probation no kumurora ramurora no ndiramwira undu muru ri agetikira gwika atia agetikira ku Njuki we riu urageria guthomithio to maundu to gwikara na mutumia uratuona atia nditoru maite namo akina maite mariku ni urona weta mungikarania ndamwira rute no tuhure karuta ndamwira njuire kenju kumutorithia kahora nginya kiatia nginya amenyere
Namwe tukurima haria tuhande agetikira. Ni uri akwiria wanjuria thukuma ndakwira atiriri. Ona ngiti ku rungu uhare thukuma i. Thuthu ya njumba iyo i guti mundu gikuria tona kwa ni nugamiriire. O haria ungiigwa ni ukwera kurima na urimire. Ndi akwiria uguo. Wanjirire. Ni uri ngiuga ri. Njuki we ni uri wakorwo na mundu hindi ingi. Acha. Ona ngiuria acio mai kuu na makwira kana rira akorwo na mundu. Kwi mundu hihi ungigicera akorererwo Wairimu kuu. Acha. Ni angukite. Nonete mundu ungi kuu. One. Kana uyu ko ni mundu akiuria atiriri ke nyumba yakwa agituike ni kuri ikaraga. Uroigwa mundu uragukorwo uguo. Ona uikarite na njira iriku. Nuigite mundu urakwira uguo. One. Kana wakigwa ndo magikiuga mundu cio na ina muhiki ungi mbere. Igwite. Ugakigwa ndeto igikiheanwo. Toria. Atiriri. No riu ri. Ndukiri. Ni ukionete Ngai kihiko-ini kiu. Wonete Ngai kuu thiini. Ngai. Ngai akiri handu hothe. Ona haha tukiri akiri roho. Riu ri wakora tukwenda kwira Wairimu ni ukimenyerere mwana uyu na toguo reiga maundu maingi ona ndoi. Tiguo. Ni agubatara ndari na experience urone mwe thiini wa kihiko. Nikio rigwa ngikwira atiriri. Tukamwiraga na ingamwiraga. Ona akora haha ni heherete kindu ni hathondekwo. Ageka ati akaiganira akamenya. No kwagirio kuragirio. Kwagirio kuragirio. No thithe ndwakirugirwo karia. No turaria tau ni ndite. Ni uratubira. Ego tunuraga gutubira. Yo ni kaida ya mundu wothe. Tu ayu mwana urotwende akeri ora. Akorwo tuindire muno. Wakinya ria akera ta master. Njuki wa ndungo. Mundu wa Wairimu ri. Mokenu mundu uyu. Atiriri gugigu aikae kure uria gugi. Ejoria die. Atiriri. Gutubira mundu wothe ni atubange uti utatubagira. Nyore kagoni. Mundu wothe. Utubone kagoni. Maundu macio maundu ma kiungai. Gutubira ni maundu ma kiungai. Kugo ni ona athi America na ni America ni America ni nene muno i ukorwo uguo America ni nene thi yothe nituthie kuga America ni thi yothe. Okay. Ndaria wega ndirakire wega ile tu karu tuviraga wega ndakuria atiriri thiini wa thiri yothe tuthiagweta Kenya kana tukauga ki thiri yothe mundu rume thi atubagira. Thank you. Ndakora wega ithura tungiuga ri mandiko maigaga andu aria Ngai anyitithĩtie gũtirĩ mũndũ ũngĩmatigithũkanĩra tondu we do not have a say about this Wairimu. Mũndũ nĩwe ũyũ nĩ Njuki na otoguo reiga mwanake ũyũ ndarĩ akĩgĩa na ihinda rĩa kũgĩa na mũciĩ, nĩ arabatara kũmenyererwo na ku understandwo na gũikarania na he mũndũ aigire cuma nĩ ithegethaga rĩngĩ ikaharũkana na nĩ njũĩ nĩ kĩambĩtie gũthegetha tia gũtheka. Yani ndakwĩra atĩ ndakwĩra kĩnene mũno ndakwĩra kĩruga mecigo ngiri mamilioni ndakwĩra thĩinĩ wa thĩ ĩrĩ yothe thĩ yothe thĩ nĩ nene mũno ona ũngĩtuĩka na ndege iria cia haro iria ithiaga tarĩ atĩ ũkĩmerora ũguo nĩ buĩrĩirie no mũndũ mũigua mũnene rĩngĩthiũrũrũka thĩ ndege ĩyo ona ĩrwo atĩrĩrĩ ndege ĩrwo atĩ ndũgũthira maguta no thiũrũrũka thĩ ũguo ũrathiĩ ndĩgĩthiũrũrũka. Okay, rĩu rĩ ndaria wega no aria wega so rĩu ngugaga atĩrĩrĩ Wairimu nĩ wega andũ gũgĩikarania na kũmenyana na gũbacanĩrĩra na mũndũ akĩonekana hihi nĩ ũkĩone mũndũ kana nĩ Ngai akũmbĩire kana kuga atĩa Jimmy. The decision still lie between you tũndũ tũngĩingĩrĩra we na Njuki. The decision is yours. Ũhoro wĩgiĩ gũikarania na kĩhiko nĩ kĩndũ kĩa Ngai na tũrarĩ mũthenya ũngĩ kuonana na
Jimmy mundu etagwo Muthitima na nijui niki story yake nindi marorete gukungwira anniversary ya miaka 2 kuma hindi ya mahikanirie kwina ngi twiriga gu celebrate angi aingi muno twana na Ngai amekite mundu maria manene muno otoguo riga ri wewe ndago mundu mutekugiana na andu ndendaga thayu na ena thayu na ki uria ngi guguteithia ri ndendaga thayu na ndikorio kiuria ni mundu tondu kuria andu aingi maroria kana no haha ndironire angi makagia nganja ndirauga ndikorio kiuria no kana no tondu mundu ena muturire wake uri ungi wake Thank you. Nä maguthi na mbere magitwira gore marathi mamenyanite nginyagia ihinda riu ringi hari mundu i baba Jim Kaonie urajuragia atiriri aretagwo Mwangi wa Juja Mwangi Juja ajuragia atiriri nene gutoigwa video-ini ati mundu agitu nenda kuruta 30% ena cio mundu agiakirwo i kwambagiriria atia ngutaririe mundu wothe urenda gwaka nyumba ri mundu wothe urenda gwaka nyumba ni witiranie nguhe horo wega fata ni ukorwo wina kiea mundu akorwo wina kiea giake akorwo na kiea giake ri na akorwo ena itanya ria gwaka nyumba mundu ro wothe ni akorwo arenda gwaka nyumba either ya bedroom imwe ya bedroom igiri ya bedroom ithatu ya bedroom inya kana bedroom ithano we ni ukoragwo ui Tawaso ukamenya atiriri ni wenda gwakirwo ni Prometo ni meguteithithia tondu ina mbeca ciothe kana wina mbeca ciothe ugathi ukahingura kindu gitagwo construction account uga construction account uga construction account construction account iyo account wahingura ri Prometo mukamera ati ni nyenda gwaka nyumba ya rumu igiri rumu ithatu Prometo makoima kwa wabici magoka kiaini giaku nigetha monekana nyumba iyo no iganire kiagi kiu na mamenye himangitwe kugura mahiga kana muthanga mangiuruta ku icio nicio cikumateithiria gwika kindu gitagwo BQ ni kuga atiriri njoki ati nyumba yaku yothe yacokanirio mabati thimiti bao na indo ciothe ri mbeca ikuhuthira milioni cigana ona tari kwa muhiana iko ni milioni ikuhuthira milioni 10 ri makwira atiriri gituhe 30% ya milioni 10 30% ya milioni 10 ta mbeca cigana 30% ya milioni 10 30% ya milioni 10 no tuge milioni 3 ni milioni 3 yes good you are good wewe na magara mathafu wana na 30% ya milioni 3 ri Prometo ri makuhe 70% icingi na magoka magagwakira nyumba iyo urenda gwakirwo kiini giaku we wira waku no kumariha uri marihaga nginya hindi ukarikia kuriha nyumba yaku no anyita uguo niguo mutaratara wa gwa Prometo mundu uyu ni wenda kumona uyu urenda gwakirwo ni ugutuhe namba yake tumwaririe okay ni ri haha okay ni ugutwarikie ni ugutwetwakiria onago ni bata undu ucio haya thank you Jimmy twacokia ngatho ati isi twatugana na wairimu tutitwatugana ndenda ucemania na ni wairimu ndikimwone wega tondu warigoka ni mundu mwega mutwe tondu maroria kandi na mutwe mwega Uge ni gwendo nani gucemania na wairimu wega ndigwire ndeto ndaigwa ni mundu uramenya uria areka so ni na ndinji na maundu maingi ngugo umuthi tigo aiko mwana ni mukenu ri na no maragitwa noro wega ri wairimu tukwenda kuisho the best na Ngai aguteithie maundu moneka tari itheru ri macoka kurikira me very serious no gakoni ni undu wa kiungai na ni undu wa bata muno kuguo guti undu ingiuga tigo tukinyero hau uguo mangi me ukoma magiukaga to Ngai ena hinya so wewe ukienda kuhingura construction account ni 0729500506 na tuguthi tukiheanaga nyumba nyingi muno getha muone twina cio turaciheana na maundu mothe ni mekoro memega ataikoro hena mundu indo ngi ni ngwiciria turikiririe tuhoithio ni njuki turikiririe tuhoithie turikiririe riu mundu ucio wa mutariria ngumuta aretaga uria areitaga riri aita Mwangi wa Juja okay tuhoithie ni ndi maundu maingi nguga na ni hoithagia na njugaga atiriri tiga kugaga ati ungikenerera mwathani o ri ungikoi na mbia nyingi ona utai na mbia nyingi kenera mwathani agikorwo ni akuigite wega wi nomo gutigiru kia goro ukira ukorwo wi nomo ni kindu kia goro muno na gitigurika na mbeca ni muiwona andu angi mati magathukia mbeca nyingi muno
na mundu ucio agacoka agatukania huruka uguo nguga ati gukenera mwathani tondu giko na mbia nyingi ona giko na mbia nini mukenerere agikone ya kuhe irio cia kuria no kahata kurina thani ya irio kuri andu aingi muno mari kuo tanya matutaini manene ungithio marore kou uyonete ti wewe inomo na wewe tigai uhakite ati ni uraria irio thani mo kanina mundu ungi ndere kindu atari na arageria kuria nginya irio kuota thani akaremwo irio icio ye ikuma huha nie nguga ati mundu ni akenerere Ngai angikorwo mwiri waku ni nomo nie ndina maundu magiguga ngugora ugo no nawe wina mwiri utari mwega hoya Ngai akuhonie nie ndina urigiguga ngugora uguo amen ukimenyere mahoya mau ni woda uga baratha eke kuria ngugi ita baratha boke bageithia eke kuria ngugi ndwakene mwiri waku ko ino ndirakena ame ko andu me masitari majo manene ate baba kaona nawe kiharabu ndokogeithie wairimu hao uguo turugame na iguru Jimmy tusimame to baba kaona wake ni undu ucio ndakena na muno horo ucio ona kuona we na mundu ona ukena we nomo ona we nomo aya riu geithia kihara uyu buda niwe mutumia wa njuki ne biyo ndamuthikiria ndaigua ne biyo ne mutheru biyo we ro akumugeithia na wendo uramure egukena tondu riri ale ndi murutite ni mwathani masa geithia mutumia wa njuki tunageni tumoimite mokite gutucerera all the way from US tumurikire mwena uyu tafadhali ndunegweta we master yes Mr. Githinji yes karibu sana Edi this is Manjoki kwa kama toma mazote kaka the husband mugeithio cio congratulations nona jokene ya mudu jekela mudu how are you karibu sana karibu sana karibu sana Siba ma yes niko mu na ndakana nemuka baratha niko mamenya gamuno ndorete jugete doka Kenya no ginya ngoka baratha ya kurathime muno master na matuko maingi tabu yango we bohole yes ucio niwe chairman man kamoigua chairman ndio ucokia ngatho ni undu wa njuki ukigia mundu na ndiriona chairman ndanageithia mutumia wa mugeithie ringi wichapita chairman ukimwamukire ndacokia ngatho ni undu wa mutumia ndukimugeithie ndamugeithia na ritho riaku ni itune kari ki ndamugeithia kai hutetie kana busy no ndogo ici cia guku mwere no maundu maya ma guku ndukinyita mutumia uyu geni no mwere riu aigue mucii no mwere ona ithuĩ no ho tũrorete ona ndingĩkorwo ndĩ wĩra kana my wife arĩ wĩra no tũriuga no nĩrĩa njerũ because we subscribed from the first blog koguo ĩtũhĩtũkaga rĩu tũkoragwo tũkiuga rĩrĩa tũrĩthiĩ Kenya no nginya tũrĩthiĩ tũgacerere baratha and we are happy whatever you do you guys yes you are just wonderful thank you na uti mũndũ tangĩenda kũemirate ũrĩa mwĩkaga rĩu ndaugire the moment I arrive here no ngoka wow koguo ngoretwo na nĩ kwandĩkaga tu message onani njugie ũrĩa wĩragwo nĩ hinya ũkũnyita na ngũcenjia rĩu no nĩtũmwendete nĩ mũrutaga wĩra mwega ũguo nĩ ũĩ master nĩndĩraigua ndĩramageithia othe wote ũrĩa rĩu tũmũĩ na baratha nginya mbona kĩara tũigua kĩrwo buda koguo ona kahũni we have never missed any of the episodes wow icio ciothe ũtĩkaga rĩu ĩno rĩu the newest episode ya ona ithuĩ tuoraga ibũbũ thĩ wega tũtitwatũngana nake rĩngĩ is that what it is yes na rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩo nĩ rĩrĩkũ niĩ
Jitao Githiji. Jacob Githiji. Uri. Nyukwenda wona athi America ri. Tugeithagie. Ndogu. Kimugeithirie kwithitu nyumu. No na ndere hiyo ha kumugeithia. Nigo na nyumu tireke ndirikanaga. Hau ne ho. Uri ai. Mundu mwega ai. No kuigwo ni mundu wothe ai. Tondu tendu ingi mai make menya America ko mameiguaga ai. O kuri ugikorwo thiite ai. Nguria atiriri. Uyu kana mundu muiru ko no ikara muno. Jone kuraihu. No ikaraga. No ndikimwona. Ogwo ndegwa atiri mundu ko mona ogwo togo turaria ai. Togo turaria ai. Ne ai gete ajure yake mira. Ai giao. Gete ajure yake mira. Acio aingi ao nĩ anjuĩrĩ o iria ciao cia ũndũire. Nĩguo atĩ yake mira. Kĩambia gũkorwo na kĩambia bara tũgeragĩra. Tũmaitho marakĩona kũndũ kũingĩ nginya kũrũra arĩa mĩkawa-inĩ na kũu guothe kũndũ ũratwĩra nginya ngari ũguo-ĩ. Andũ aingĩ te anjure yake mira. Nĩ njuĩrĩ cia thũngũ. Icio cia kĩmira. Yake mira-ĩ. Rĩu nĩcio icio. Nĩ ya gũtendera. Etahana ĩno yakwa kana yaku. Nĩguo. Tuguo. Nĩ waingĩ. Ici to njura cia kĩmira. Ihana na mutumia waku. Ihana ĩno. Ĩyo ya madamu waku. Njura cia kĩmira. Ĩyo nĩ njura ya kĩmira. So thank you so much. Ndakwĩra wega. Atĩrĩ kwa njoki kwenda wigi. Andũ arĩa aingĩ. Ũgĩkona mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ atĩa nĩ hinya. Rĩu arenda kuga kũgũtiaragio Gĩkũyũ gũtirĩ andũ airũ. Nĩkĩaragio nĩ atĩa marĩ o kuo. Nĩ anini Marĩ o mũno. kũndũ guothe bũrũri. Nĩ anini mũno. Eti anini. Ndikwenda kuga nĩ aingĩ. Okay, thank you very much, asante sana. Thank you. Nĩũkũrangia ciũria nĩkũmũria tũkwe Charles mũrangie nake na wekorwo wĩharĩirie gwĩcokia ciũria icio. Ona andũ makĩiguaga. Makĩona atĩ onayo ikaraga na andũ mera njuĩrĩ ihana kaũndũ. Geithagithia mũndũ. Tũrĩkĩrĩrie. No njuge no nyende he madamu itangĩriganĩrwo nĩwe ingĩenda kũmũgeithia mũno ĩtagwo Mary Wambui na mwarĩ wa nyina wĩ hau gwĩtagwo Kevin na madamu ũngĩ nĩ ingĩ ndingĩhota kũmagweta othe marĩtwa ndamageithia mũno ona makĩria Mary Wambui nĩ hau anyitĩrĩire nĩ anyitĩrĩire hana tũgakinya kuonana na bwana Njoki no anyitĩrĩire mũno makĩria na akani encourage mũno mũno Ngai aromũrathima. Thank you very much. Ani ũkwaria haha njuge atĩrĩrĩ. Aya mbohore nĩ ũkwaria Njoki nĩ ũgũkũrĩkĩrĩria. No geithia andũ acio akwa marĩ US. Yes, geithia andũ aku. My wife Phyllis Githĩnji na ciana citũ ciothe nĩndamũgeithia o kũu California mũrĩ na ndĩmwĩre nĩndakinyirie o wega na brother nĩ weno. So I just came to see them and give my support to them. Na nĩngenete. Thank you so much. Welcome to this 2-bedroom house here in Thika that has been done by Promito. My name is Jimmy Kagoni and I want to show you around what we have been able to do. Now, if you need such kind of a house, we can be able to do for you. Now, this house is 105 square meters. It is 2-bedroom and I'll show you around and what we have been able to do. It ranges in what we call like a hybrid. It's not really a standard, it's not really a high-end because of the features that are right inside there. Now, to construct this kind of a house, you would estimate with approximately 55,000 shillings per square meter. That will give you an idea of how much it would cost to do this kind of a house. The question is, would you want to do this? Do you have a property? Do you have a title that we can use as a collateral and we construct for you? All you need to do is to open a construction account with Promito and then thereafter look for at least a minimum of 30%. And then Promito will assist you with the 70% and give you a payment plan of up to 7 years to repay the rest of the amount. And then we hand over the house like we are about to do for this particular house, and then you are left paying bit by bit. You don't have to wait until you have the entire money. You don't have to wait until 2030, 2028 for you to become a homeowner, yet you're already a landowner. You just need to speak to Promito because the title that you have can assist you to really become a homeowner faster.
all you need to do is to bring that particular title and we utilize it as the collateral and we give you a house like this. Give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, or you can write to us info@promitolimited.com, info@promitoltd.com, and we'll get back to you. Thank you very much.